Ndakwĩire mũrata na mũthikĩria wa Rũgaroma na Mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora tabarĩra ĩno ya wathani wa Jesũ Kristũ. Jesũ athanaga atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Nĩ mwathani tondũ nĩ ũmwe wa Ngai, nĩ aheirwo wathani wake nĩ ithe, no to ũguo Jesus qualified himself kana akĩonithania eta mwathani rĩrĩa etĩkĩrire kuoya mehia maitũ akĩigĩrĩra ciande-inĩ ciake, agĩtĩkĩra kwamũkĩra kũnyararwo, kũnyarirwo, gũthĩnio, kwambwo mũtharaba igũrũ, agĩkua, nake Ngai ona ũrĩa mũru weka, maandĩko maraiga akĩmũriũkia, na to ũguo akamũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ iru o rĩothe nĩ rĩkaunwo, na ruo rũrĩmĩ rwanĩrĩre ruge Jesũ Kristũ nĩ mwathani. Amen. Nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwake, na nĩtũkorwo tũkarora maũndũ macio me mothe ũrĩa Ngai eyonithanagia arĩ na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Rĩrĩa twenyihia, maandĩko magatwĩra mwĩnyihiei mbere ya Ngai na nĩ arĩmwambararia. Mũtũrĩre tu arĩa mathiaga na gĩthũri magĩkinyaga ta ĩtagwo nyamĩ nguthi kana ndũ. Mũtũrĩre nĩ wa andũ arĩa menyihagia na arĩa mamenyaga thĩ ĩna mwene, nake Ngai akamateithia na magathiĩ na ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ũhotani wa Ngai na wathani wa Jesũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke ngũrie kĩũria, ũngĩka atĩa? Nĩndĩramenya he mũndũ ũtendete ũguo mũno, kana hihi he mũndũ ũtakwendete. Ũngĩka atĩa rĩrĩa Ngai angĩ prefer kũhũthĩra thũ ciaku? Tũgĩaga na thũ nĩ atĩa? Atĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ watuĩkire kĩũndũ kĩũru, nĩ kũrĩ mũndũ watũrumire, nĩ kũrĩ mũndũ watũhatire na njĩra fulani agĩtũreti down. Na nĩndĩramenya tũkoragwo na thũ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu ndagweta thũ tokorwo nĩ waririkana your ex, tokorwo nĩ wamuririkana, tokorwo nĩ waririkana your former boss, tokorwo nĩ waririkana neighbor ũrĩa wagwĩkire matharaũ wĩ mũnini. Ndagweta maũndũ macio mothe thĩinĩ wa meciria maitũ, andũ acio tũmoyaga na tũkamatua thũ. Agĩkorwo mũndũ nĩ arũgamire na prevent kana akĩhingĩrĩria gũthiĩ gwitũ kwa na mbere, agĩtũhati, agĩtwendithĩria ũru, agĩtũruma, kana agĩũka agĩka family itũ kĩũndũ kĩũru, thĩinĩ wa meciria maitũ mũndũ ũcio tũmũtuaga thũ. Ũcio nĩ thũ, acio tũtiaragia nao. Ona ndĩramenya tũthiaga a step further, tũthiaga hau kabere. Angĩkorwo mũndũ nĩ thũ ya arata aitũ na ithuĩ tũgatua nake nĩ thũ, na nĩ gũthiaga ũguo unfortunately. Atĩ kenja maũndũ ma politics, tondũ mũndũ ndarĩ mwena wanyu, mũndũ ndarasupport mũndũ ũrĩa arasupport, rĩu ũcio nĩ thũ. No ũcio ũgatua ũcio nĩ thũ, Ngai ndangĩmũhũthĩra. Tũgakinya handũ tũkanjia kuuga ũyũ nĩ Ngai witũ, no ithuĩ angĩsupport ndangĩsupport thũ citũ. Tũkagĩa na meciria ma mũthemba ta ũcio, kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ personal prejudices. Tũkagĩa na meciria magwĩciria acio nĩ acio na ithuĩ nĩ ithuĩ. No reke ngwĩre, Ngai ndokaga atĩ akabiti thĩinĩ wa meciria macio, atĩ agagũteithia rĩrĩa warathimwo, ũkaiga reke thũ ciaku acĩonere. Reke ngwĩre, Ngai nĩ Ngai waku na nĩ Ngai wa thũ ciaku. Nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũririkanie ũrutani wa mwathani witũ Jesũ Kristũ rĩrĩa augire, endagai thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩguo atwathire na nĩguo atwĩrire. Na nĩ wega mũno, my brother, my sister, ũkorwo ndwĩkaga ũguo, hoera thũ yaku. Tondũ wa kĩ? Ngai nĩ arĩmĩhũthĩra, na nĩ ũrĩigua ũru rĩrĩa ũrĩona Ngai akĩmũhũthĩra agagũtiga. Ndĩrenda wikie magũrũ-inĩ ma arutwo a mwathani witũ Jesũ Kristũ, makorwo nake kahinda kĩa mĩaka 3, mona kũnyararwo gwake na gũthĩnio gwake na kwambithio na kũragwo. Na nĩ hau Ngai nĩ amateithia, onokorwo nĩ makuĩte ngoro, nĩ mona mwathani wao nĩ ariũka, ona nĩ amahe the great commission, thiĩ thĩ yothe mũhunjie. Na nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru marĩ Jerusalem, matheria kwaria na thiomi njerũ, na mamenya gaka nĩ gaitũ, nĩ ũthamaki witũ rĩu, nĩ handũ haitũ gũtwarithia. No in the process nĩ hagĩa na ndĩmwĩte mũgũrũki ũmwe, nĩ hagĩa na mũndũ ũmwe aya matigũthiĩ na mbere, mareciria nĩo. Nake ũyũ ũguo etagwo Saũlũ, nĩwe ũcio nĩ ambĩrĩria kũmanyarira. Kwanja mũrutwo ũmwe wetagwo Stephen akaiga ũũ ndĩrenda korwo for example, nĩ mekuona akiuga kau koragei na rehei nguo cianyu ndĩmũigĩre. Arĩho akĩheana approval ya kũragwo gwa Stefano. Toguo akiuga nĩguo nĩ gwathiĩ ũguo, na ndona ũndũ ũyũ nĩ wakenia Ayahudi mũno. Reke rĩu ngũthiĩ from house to house ngĩethaga aya mareta Akristiano, ndĩmarutũrũre, ndĩmatware njera. Okorwo ti ũguo,
ndimatware kinya ndimorage Saul niwe ucio ari wa mbere kunyarira kanitha, ari the number one thĩinĩ wa kanitha. Ona korwo nĩ woririe arutwo ũmorie rĩu rĩ no mũretigĩra mũno thĩinĩ wa cio SWOT analysis ya ministry mangĩakwĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Saul, nĩ kũrĩ mũgũrũki wĩtagwo tũtangĩenda ũhoro wake, ũcio atũnyarira agĩsucceed mũno Jerusalem, akĩmake sure andũ aya nĩ mehitha, akiuga rĩu rĩ ona nĩ ngũthiĩ Damascus gũthiĩ kũmetha kũrĩa marĩ nĩgetha ndĩmanyarire na nĩgetha silence ũndũ ũyũ atĩ andũ aya atĩ mũndũ nĩ mũriũku out of nowhere. Ngai akĩoverrule arutwo ake, Jesũ akĩoverrule arutwo ake 12 tondũ nĩ gũkĩrĩ ũngĩ mongereire wetagwo Matthias, akĩoverrule na agĩkorana na Saul, akĩmwĩra we ũthũire ũguo, we nĩwe kũhũthĩra, we ũnyariraga, we nĩwe kũhũthĩra, na akĩmũthura atuĩke one of the apostles. We korwo warĩ apostle ũmwe wa 10 ũngĩaiguire atĩa? Kinya nĩ kwarĩ na angĩ 72 marĩ more qualified, Jesũ ndamahũthĩrire. Nĩ kwarĩ na aingĩ mũno mendete Jesũ tawe na niĩ, no athire kũrĩ thũ yao, nĩwe achuzire nĩgetha atuĩke wa kũmũhũthĩra. Ũngĩigua atĩa Ngai angĩkwagarara athiĩ achuzi thũ yaku? Ngai ndabitaga thĩinĩ wa mawoni maitũ atĩ ũyũ nĩ thũ, ũyũ atari ahana. Responsibility itũ tũhana ta ciana cia Ngai nĩ ĩmwe, hoerai thũ cianyu arĩa mamũnyariraga na mũmendage. Ĩyo nĩyo responsibility itũ. Na reke ngwĩre maita maingĩ angĩkorwo we nĩ ũkoragwo na perceived enemies, ũgũtũra ũiguaga ũru, tondũ nĩ ũrĩonaga Ngai akĩmarathima, nĩ ũrĩonaga Ngai akĩmeka maũndũ mega, no metaga thũ ciaku, no kũrĩ Ngai ti thũ ciake. Kũrĩ Ngai ti thũ, we nĩwe thĩinĩ wa meciria maku wafomire opinion ĩyo atĩ ũyũ nĩ thũ yakwa, no Ngai ndakoragwo. Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra, na gũtirĩ mũndũ tha cia Ngai itangĩkinyĩra. Rĩu ndĩrenda wĩcirie, I want you to make it personal. Ririkana about your ex, Ngai amũhũthĩre na tukoja kinya tuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Uririkane mũndũ ũcio wakũhatire, mũndũ ũcio uririkanaga ũkaigua waturwo, Ngai achoose kũmũhũthĩra. We ũmwĩtaga thũ, no kũrĩ Ngai onaga a vessel, kĩndũ angĩhũthĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gwa ũthamaki wake. Reke ngwĩre, tiga gũtũra ũremboraga andũ na ũrĩa muonanire nao last year kana mĩaka 5 mũthiru. Tha cia Ngai nĩ ikinyagira andũ na ikamagarũra, igacenjia mĩtũrĩre yao. Ũrĩa wetaga mũitũ, ũrĩa wetaga mũgũrũki, Ngai kũmagarũrania na agatuĩka the chief apostle, akambĩrĩria kũhunjĩria andũ ũhoro mwega wa Mwathani witũ Jesũ. Tiga nĩ Saũlũ ũyũ wanyariraga kanitha, tũtingĩkoragwo na almost nuthu ya the New Testament ĩrĩa tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ wathani wa Jesũ nĩ ũthiaga kinya kũrĩ thũ citũ, nĩ ũmakinyagĩra. Wathani wa Jesũ to kũrĩ ithuĩ ahonoki, ithuĩ andũ a kanitha ũyũ, ithuĩ atũko wathani wa Jesũ nĩ ũthiaga kinya arĩa twĩtaga enemies, akamahũthĩra nigetha accomplish purposes ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Reke ngũrie, nũ ũcio Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ũmwĩtaga thũ, no Ngai nĩ arakwĩra ũmũhoere? Ihoya rĩrĩa mũnene mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhoya Ngai witũ rĩgiĩ thũ citũ, rĩgiĩ acio tũthũire, acio tũtendaga kũigua ũhoro wao, atĩ ũngĩigua mũndũ anga nĩ aragĩire na mũtino rĩu reke nĩ ũguo. Reke ngwĩre ihoya inene ritũ kũrĩo nĩ na rĩkorwo Ngai amagarũra, ahingũre maitho mao, acenjie mĩtũrĩre yao, na nĩgetha matuĩke a kũmũgocithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtakĩ na igũrũ rĩaku. Acio wĩtaga thũ mũgathiĩ igũrũ rĩmwe, ndũkaiga atĩ niĩ ngaikaraga haha nake agakorwo na kũu. Aca, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩathĩkĩra rĩathani rĩrĩa inene mũno rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Na rĩathani rĩu rĩarĩ rĩkũ? Endanagai. Reke twende thũ citũ, twende arata aitũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria Ngai kũhũthĩra arata kinya thũ citũ. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna thũ tũhana ta ciana cia Ngai, nĩ tũmahoyagĩre na tũmenye atĩ Ngai no amahũthĩre. Atũrũge ithuĩ ũrĩa araugire 12 agĩchuci ũmwe akiuga ũyũ nĩwe ngũtũma to the Gentiles, tondũ aya angĩ marĩ na mawoni monaga nĩ entitlement, ĩno nĩ itũ, haha nĩ haitũ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ mũna. No Ngai akĩmĩoverrule agĩkora Saul. Tokorwo Ngai ahota gũkũoverrule mũthenya wa ũmũthĩ, we wonaga ta ũyũ ũngĩka ũndũ mũna, Ngai akũoverrule ũcio wĩtaga thũ yaku, Ngai amũhũthĩre. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe.
nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ tha ciaku nĩ ikinyaga handũ kinya igakinyĩra arĩa twĩtaga thũ citũ. Tha ciaku nĩ nyingĩ mũno, no tugi waku mwathani, na thĩinĩ wa meciria maitũ arĩa twĩtaga thũ citũ kana tũkona ta tũmathũire na nĩ matũthũire, mwathani no ũmahũthĩre ũrĩa wahũthĩire Saul ũkĩrũga arĩa 12, amwe ona tũtiguaga ũhoro wao, no nĩ tũiguaga maũndũ marĩa manene wekire ũkĩhĩtũkĩra Saul. Ndahoera my brother na my sister, angĩkorwo harĩ mũndũ wa mahatire na nĩ harĩ mũndũ matũraga makuaga na ngoro ciao, mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe grace ya kũmarekereria, mahe grace ya kũmahoera, mahe grace ya kũmenda, mateithie mamenye no mahũthĩre, na tokorwo maũndũ mamwe makorwo magĩkwĩhoka ũkamekĩra andũ arĩa mekũhoera mũthenya wa ũmũthĩ nĩo kahũthĩra, na nĩgetha matuĩke akũhingia maũndũ macio. Nĩ ndamarathima, rathima mĩtũrĩre yao, rathime bamĩrĩ ciao, mawĩra mao, biacara ciao, no tungata wao, na ciothe ciaku ituĩke cia kũmakinyĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime. Reke ngũthomere atũmwo 9 mũraini wa 26. Ũguo nĩguo atũmwo mabehavaga hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ akinyire Jerusalemu akĩgeria kwĩgwatania na arutwo, no the nĩ mamwĩtigagĩra tondũ matietĩkagia atĩ kũna arĩ ũmwe wao. Ngai nĩ ekũhũthĩra acio tarona tata angĩhũthĩra. Ngai akũrathime. Thengi mũno ũndũ wa message cianyu. Kariuki Batia my brother, nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Josephat Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Millicent Mwangi, amen and amen. Ngai akũrathime my sister. Patrick Iburu, Ngai akũrathime na tũhoere Ngai atũteithie. Nĩguo Millicent Mwangi araiga help me God. Ngai nĩ atũteithie tũkinye handũ atĩ no tũhũthĩre thũ citũ, tondũ Ngai no amahũthĩre na matuĩke aja ya mahoya mamwe marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, mwĩ kĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Asanti sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno.